Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ ĩgũkagĩra kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Everyday kuma Monday nginya Friday. Tũgakwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Tũgakorwo na ũmemerekia mũrĩhe, tũgakorwo na maũndũ mangĩ maingĩ na maũndũ megiĩ ũteti tũtimatigaga tondũ twĩ ũteti no nginya warĩrĩrio. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie athathaũri arĩa maũndũ ma kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ na mena mĩonere tofauti na ngũrani ya ũrĩa bũrũri ũhana. Ndĩna mũndũ gwĩtwo Njeri Kahiga no wa kuma kũrĩa Nyandarua, nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ na no mũndũ ũkĩrũmagĩrĩra ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Ngacoka ngathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ngacemania na Gichini wa Mungai. Ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine mũno na maũndũ megiĩ ũhoro wa gũthathaũra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na kũruta maũndũ macokaga kũhanĩka. Ũngĩkorwo na kĩũria kana ũni ndũkĩndũmĩre. Na ũmũthĩ ngwenda tũkorwo twĩ as transparent as possible tondũ nguoya ciũria ciaku iria gũtũma harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV. Na nĩ njũĩ wĩ hau. Hau nĩho ngũkorwo ngĩoya kĩũria. Nĩ kĩũria kĩrĩkũ ngĩenda twarĩrĩrie? Nĩ kaũndũ karĩkũ karakũgia wĩta mwananchi wa Kenya ũngĩenda karĩrĩrio na karorwo nĩ andũ matarĩ na mwena maraegemea kana ngo nĩ maraegemea mwena matirĩ mwena ũmwe makĩrĩ erĩ. Na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Njeri wa Kahiga. Njeri wa Kahiga kũhana atĩa? Kwega biũ. Ũhoro waku? Ndĩ mwega. Ũhoro wa Nyandarua? Nyandarua no kwega. Yes. Na kũrĩa umĩte nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Karibu sana thĩinĩ wa show itũ ya Inooro Rũcinĩ. Nĩ thengio. Na nĩ wĩharĩrĩirie gũcokia ciũria nditũ. Nĩ thengio mũno na nĩ ngena rĩrĩa mũgũtwĩta na tondũ uge wa mbeũ njĩthĩ nĩ uge mwega na nĩ uge wĩna rũciũ rũnene. Wewe wĩtaraga wĩ mbeũ njĩthĩ? Niĩ ndĩ Gen Z. Gen Z rĩu ya ukweli. Asante. Haya. Nake mũthuri ũgwĩtwo Gichini wa Mungai, ũhoro wa rũcinĩ? Mũrumbo na Njoroge. Yes. Ngalo nĩ gũtwĩta na Gen Z ĩno rĩngĩ nĩ tũrarĩ na mũthenya ũngĩ no nĩ aracenjia na ihenya mũno ta nofa yake hĩndĩ ĩyo angĩarĩ gĩtungati. Na hwaĩ-inĩ ndĩratũmirwo nĩ atumia a Mũthithi Road Kiambu kũrĩ we. Maranjĩra ngugeithie mũno. Hĩndĩ ĩyo nderirwo nĩ ngũroka gũkũ tũrarĩ handũ ha tũrarĩ Macakaya. The former chairman wa Ruiru Golf Club etagwo Peter Mwaura nĩ aretirwo nĩkuo tũracamanĩtie Macakaya tondũ Ndung'u ararĩ mũndũ wa andũ na mathiko nĩ ma next week Thursday kũrĩa Kiambu handũ hetagwo kĩa Waroga. Maranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka na kĩrĩa gĩtũma ngene nĩ hau weta Mũthithi rĩ. Nĩndĩrĩagĩrĩria rĩrĩa ngagĩa tũindo twakwa no nyende gũikara itũra rĩu tiko rĩrĩ ũru. No geithie andũ acio Mũthithi wacoka. Nĩ tũkuona nao naguo kwĩragwo mũndũ wĩna mbeca rĩ. Everything is for sale. Gũtirĩ kĩndũ tarĩ thogora. Gũtirĩ kĩndũ wenda ngari ĩrĩa yothe ũkwenda ĩkuo mũgũnda wĩkuo ona ũngĩenda kũrigania na President State House gũtirĩ kũndũ ũtangĩona kĩndũ as long as wĩna mbeca. Thengio mũno. Rĩu ndĩrenda tũingĩre maũndũ megiĩ ũhoro ũrĩa bũrũri ũhana makĩria ũrĩa ũregariũra kĩũteti na tũkwambĩrĩria nawe Njeri. Njeri wa Kahiga ta njĩra atĩrĩrĩ waikia maitho wĩta Gen Z na bũrũri ũhana atĩa? Wa mbere nyambe njuge ndĩta mbeũ njĩthĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ until right now ndĩta Gen Z no ndĩraigua guoya tondũ abductions cirathira bũrũri-inĩ ũyũ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma magigi marathi na mbere na tukiendaga kuga ũrĩa maũndũ maikaire tũngĩaria ndeto gĩtaũni kuga atĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ hega. Overtaxation has been the order of the day. Overburdening ya pay slip ĩkoretwo the order of the day. Ithuĩ Gen Z ona rĩu tũtoyũka show ta ici wĩkaraga ũkĩhũgaga tondũ ndũramenya rĩrĩa we ũkoyo tondũ acio angĩ tũkoragwo nao nĩ mawetwo na amwe nginya makoragwo kana mũkakora mĩĩrĩ yao handũ ĩtetwo. Koguo niĩ ndĩta Gen Z ũngĩnjũria the state of the nation twĩ handũ tũtarĩ tweciria no twĩkoreta bũrũri na nĩ handũ itoĩ take how long tũngĩgacokereria mũtũrĩre wa thayũ, mũtũrĩre wa ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ, mũtũrĩre atĩ mũndũ wĩ Nyandarua akĩna ngobu nĩ araigua ngoro yake iganĩire eta Wanjikũ wa bũrũri ũyũ akĩrĩha magoti. Mũtũrĩre wa mũrutwo wa university wĩ harĩa na Nyandarua Institute araigua atĩ no athi na mbere na gĩthomo atarĩ na thĩna o wothe. Koguo the state of the nation is at a very bad situation. Mũtũrĩre nĩ ũritũhire, thirikari nĩ ĩritũhirie mũtũrĩre makĩria ma ũrĩa twakoragwo. Bũrũri ũyũ tũtiramenya kana twĩ Kenya kana twĩ Gaza tondũ everyday abductions tũkinyĩte handũ rĩu nginya nĩ macibũ maroywo. And it's a very bad state to be in. Na ndĩta mũyuthi ndarora ngeyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩna mĩaka ĩno nĩrĩo bũrũri ũranjagagia rĩ hihi stability yakwa ndĩta mũyuthi rĩ mĩaka ĩngĩ 5-10 yũkĩte rĩ korwo bũrũri ũyũ nĩ ũikarĩte in a better situation rĩ ũngĩakorwo hana atĩa. So point home. Haya
bũrũri ũhana atĩa Mr. Gichini? No kuongerera ũguo Kahiga iga tondu ona tutekũgweta abductions maisha nĩ maritũhĩire aciari mũno. Gĩthomo nĩ kĩagire mũbango, kwĩ nyamũ ingĩ ciokire ciĩtagwo SHA rũcinĩ, thaa 8 getwo ci, hwainĩ getwo Taifa Care. Koguo ndũramenya nĩ hatũrũgamĩire. Na niĩ handũ ha gwete mathĩna macio mothe rĩ, niĩ nĩ ngũria a Kenya macokerere Ngai, mamũhoe, mamwĩre marenda thayũ na atuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera. Nĩ ndakenire iyo mũno ndona Badi harĩa Jifanji na he maũndũ erĩire andũ, na ndĩracoka ndĩraigua oiga nĩ mekwamba kũrĩha pending bills iria nyinyi below 10 million na iroka kĩndũ 200 billion. Mangĩ inject mbeca icio thĩinĩ wa biacara, andũ no macokererie tondu twagana ũru ningĩ mũno rĩ, reke tuone tũhingũre maitho tũthiĩ na mbere na kũu tumĩte tume. Although arĩa me thirikari-inĩ kana thirikari ĩno nĩ yaremirwo, ndirĩ okĩra njugaga na nĩ njokagĩra kaingĩ mũno. Kibaki okire akĩhana gĩthomo gĩa bure. President Uhuru aroka arongerera maũndũ macio, arathondeka TVET na arekĩra rami. Andũ aya mekuo mangĩũrio ona kĩndũ kĩrĩa kĩnene mekĩte kĩnene mũno no kũ impeach deputy president na kuga ng'ombe ithecwo cindano. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩganwo naguo. Na February ĩno rĩ nĩguo twahingia 2.5 years. Thirikari ĩtarĩ roiga atĩrĩrĩ tũrorete kũna. Tareke ndĩmũrie kĩũria, ũngĩthikĩrĩria kũndũ guothe no gĩthi social media Njeri, mũndũ othe no kũnegena aranegena. Do you offer solutions? Nĩ mũrĩ na solutions kana na no kũnegena kana na tũingĩre ithuothe nginya media tũingĩre kũnegena? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, in every crisis in a situations, ona wewe mwenyewe wĩ mũtũrĩre-inĩ waku wĩna crisis cia mũtũrĩre rĩ, the first thing, stage 1, ikoragwo ĩrĩ to raise a concern. You identify there is a problem, you raise a concern. Wa raise concern rĩ, arĩa mahetwo mandate totally twakinyĩrĩra gwĩtia Kenya solutions rĩ, ta rĩu rĩrĩa ndĩrauga kwĩna ũhoro wa abductions rĩ, ndĩra expect judiciary, ndoka haha ndauga kwĩna abductions, ona oni maraigua kwĩna abductions, ndĩra expect judiciary rĩ na borithi rĩ nĩ mareka ũthuthuria. Andũ aya mauma abductions rĩ matikaharaswo, nĩ matwarwo handũ at a very calm situation, mekwo counseling, na magĩkagwo counseling rĩ nĩ maheane statement ciao citeithĩrĩrie ũthuthuria no ũrama abduct. You understand? Tondũ ndũngĩtwĩra twĩ Kenya nĩ kũrathiĩ na mbere na abductions, cikiambia ndaiguire atongoria amwe me mbunge makiuga atĩ ayuthi acio nĩ kwĩhitha mehithĩte me kũndũ makĩria raha. Thaa ici tondũ macibũ nĩ manyitĩtwo rĩ, nĩ ranga tũrakiuga marathire Ethiopia kana tũraigua thirikari ĩkiuga nĩ magwethwo. So we first raise a concern, the mandated institutions ciambe cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩruta, because all these institutions nĩ ciheagwo funding nĩ thirikari. Magoti marĩa tũrĩhaga rĩ nĩ mahete judiciary, nĩ mahete bunge, nĩ mahete borithi wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makiamba gũtũcũvĩra maũndũ maya ta institutions. Rĩrĩa tũrauga SHA ndĩraruta wĩra rĩ, he rũhonge rũrĩhagwo, he director wikaraga board-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩhagwo na magoti maitũ. Ayo nĩ kwamba gwĩka solutions, ete andũ akĩamoria atĩrĩrĩ, system ĩno ĩrafĩriha haha na haha na haha, tũngĩka atĩa? So before we say that people are just complaining, andũ maraisaga concerns tondu nĩ mehokete magoti maya mararĩha rĩ, he andũ mararĩhwo kũrehe solutions. Na if these institutions are not able, tũgathire step 2, aikorwo we munene wa board ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ kana wa maũndũ ma university rĩ, na nĩ waremwo gũsolve maũndũ ma university funding model rĩ, ndũkiehere andũ angĩ maingĩre marutĩre Wanjiku wa kawaida wĩra. Kwaremwo ũguo rĩ, overall the general overall mandate ĩna president ku make sure atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ndĩrawatha ũrĩa watho ugĩte, tondu nĩ ahetwo mbeca na resources. Tutiheaga president ngari nyingĩ na escort na thigari nigetha atinde nacio state house ikimukenia. Aheagwo all these privileges as a president nigetha make sure the system is running properly and the whole wheel
is running. Koguo tutakinyete kuga Wanjiku aheane solutions ri aria me mucara-ini magoti-ini maitu ri ni mambe marute wira uria mahetwo na nikio riu after raise issues na institutions ici ciaremwo ni gwika their mandate a Kenya mathiaga level iyo ĩngĩ ya demonstrations uria ronire Thika Road thiko igire tũikarire mathaa matandatu traffic-ini arutwo ni mahingire barabara tondu maraizire concerns mandika marwa kuri chancellors mandika marwa kuri ministry ya githomo ma address ateti thiini wa media ciao gutiri undu wekika mona kuhinga barabara niyo solution tondu ya affect ginya ndora matahititie tondu taru we githina farari tondu githina farafara ni hititie Gen Z kana ni hititie murutwo no ni ndaremwo ni guthukuma kuria thukumaga ni undu wao katiri njira ingi mangihota kuhuthira ya raise concern mateko convenience kana guthukia andu angi matema na thina nikio ndakwira atiriri Gen Z ni ndi umwe wa to ni ndi murutwo wa University ya Mount Kenya University twambirie na kwandika marua twarikia kwandika marua tukira lecturers this is not working nigetha na ma forward kuri body iria makoragwo that was not working tugethi social media that was not working tugethi mainstream media that was not working andu makiandika marua maingi muno kuri abunge yao makirwa funding model is not working president mwenyewe agita kigomano kia arutwo akia council ya arutwo atongoria ara matongoragia akimaikaria the horo akimoria what is the problem with this funding model akiheo mathina akiandikaga uguo na mapie make. After that, we saw no progress. So, ikone twakinyira president, the head of this nation, na twamuhe mathina ma funding model, mweri-ini wathira wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano no turariria uhoro wa funding model ino. Now, the next thing that people resolved is going to the constitution. What does the constitution say about Kenyans who are agitated about something? Na ni maga means ige ni makinyira ginya president. The constitution neto hete the freedom of demonstrations. Demonstrations come with a lot of things. Nicihigagiria mundu uguthiaga thibitari, nicihigagiria mundu uguthiaga biacara-ini ciake, no ki katiba ri gutire watho arutwo acio marakoretwo makiuna magithi mirurungano. Ona kuhinga bara matihititie. Fair enough. Haya, mundu gwitwo Gichini. Ni ndoria Njeri na ndaigua murorera wakwa maundu. Wona ni tuna solution kana no kunegena turanegena. Ni kwaja wa mbere masifu macio ogoro thirikari ni mabdaktaga nduri masifu marari ma gwithambia ateti thirikari niguo ndirona tu sifu ni murutu wa wira wa thirikari na ni moyo masifu matano rita rimwe tatuje kwaria ta ateti na andu mena interest twarie ta family ya andu acio manyititwo migwate warie on behalf ukorwo ni mundu wanyiru wanyitwo migwate ni ukwenda kumenya kana thirikari kana mundu kana munyite migwate atiriri yes sir tukire twariririe ati ni aya kana kiuria giaku ni aya mareka abduction yes tumirore na miena yothe tuge atiriri andu ani aciaria mundu ni ababa mundu na kwendu mararira let's also be sensitive ati kumundu rarira mundu wao ni munyite tweheretie siasa twakira siasa ni tugute such a very serious matter te ya masifu kunyitwo kana ona mwanake wothe munyitwo ona ni kiuria ni ndiracokia okay koiga masifu ri angiko masifu ni manyite ri na ni athirikari ri andu aya angi manyititwo anyinyi ri meha family ciao ciha agiko andu a thirikari ni manyititwo na makaga na president aroiga ati no muhaka moneke kuratuika andu acio manyititwo ni Al-Shabaab andu kuma bururi wa nja wa Kenya niguo kuratuika that's preliminary ure kurerwo riu iyo tukuga ni political is that political tugukiuga ni kiki tondu riu ri agiko muiretu uyu barabara ni anyitwo ri ni anyitwo ni anduri na ni muthenya ri ahingirwo wiki igire kana mweri acoka oragwo ri na ni thirikari ino ni masifu manyitwo ri masifu mekunyitwo no niguo ngireuria masifu ni andu a thirikari mari na uniform mathia kuhariria kuria president erathi magacoka makanyitwo ni ungiujuria muno twamberi tucoke mwena wa masifu ni agiko thirikari arutia thirikari ni maranyitwo ri thirikari ni eheria yo igo horo abduction ona diwi ni horo wina kiha muno mundu munyinyi na ringi ni mitanda wathiete akona kana aga contribute agacoka akanyitwo ni horo wina ruo muno gutuika ni ndirona kaundu gaka kangiathirire tene
twacoka na kuria hindi ya Kenyatta ukaigua JM ni urire no Anyandarua no wakwao woka hindi ya Kibaki ukaigua Professor Bai ni urire haya turoka thirikari-inĩ ya Uhuru uraigua ni kuri andu maronagwo rifayara na wake nake nao thirikari-inĩ irokire iroka na kamutindo gake kangĩ kerwo ona gakuya andu 10 makara koguo kamurimu gaka ti hindi kanjia no gwikirirwo watho ati abduction itigekika ciikike tuona anene a borithi ni maretwo igoti-inĩ makarega guthie na mahitia maya moetwo ni siasa tu andu matiaiguire mathina maya mothe meguku andu anaigua makirirwo mutungu wa gasi wa ciringi 300 makerirwo ati he ngari iguka itari nyua maguta na ndina injini he maundu thirikari iragira andu guku na turarigwo ni kumarutaga thina ni mwathanire wa thirikari na communication haya okay ongerera in terms of what my fellow panelists araugari as a young person niĩ nĩ criticize-aga thirikari harĩa eka ũru na harĩa thirikari itarĩ involved nĩ nyenda kuga nyambe njuge atĩrĩrĩ I'm not saying the government is not involved ndenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya ma Al-Shabaab rĩ marekĩkĩire kũrĩa at the borders of our country wambe ũririkane thirikari ya Ruto rĩ nĩ yahingũrire borders iria ciothe Uhuru ahingĩte hĩndĩ ya Al-Shabaab na makiuga thirikari yao rĩ nĩ meganire mũno na ũtũrĩku mũingĩ makiuga thirikari yao gũtirĩ kwĩgwĩka maũndũ ma Al-Shabaab maũndũ macio mekĩkaga hĩndĩ ya Uhuru thirikari ĩno no yereganire nĩ marahingũrire borders open to trade atĩ rĩu no ume haha ũthi kũndũ kũrĩa kũngĩ the borders are open no andũ acio no maingĩre ithuĩ no tume the borders are open the moment you open a border as a commander in chief wagĩrĩirwo nĩ ũmenye atĩrĩrĩ acio wahingũrĩra border rĩ we no ũkorwo wendi waku rĩ ũrarĩ andũ mathi meke trading no wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩrĩa Uhuru arĩ ho rĩ acihingĩte nĩkĩ nwanyita rĩu rĩ border nĩ mahingũrire na njugua hĩndĩ ya Uhuru kwĩ rũthingo rwarĩ rwakwo nĩ rwakirwo by the way I cannot nĩkwari gwakwo rũthingo rwakagwo rwa atĩ mũndũ akĩingĩra nĩ arĩmenya kana akĩingĩra okay gone njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa president arahingũrire borders rĩ nĩguokire conversation yarĩ ho ati borders icio ciahingũrwo rĩrĩa I think Duale was in that docket ciahingũrwo nĩgetha mahote kũgĩra cumari na mwena wa nanja moke maheo ibande there was that propaganda there was that story that was going online so maũndũ-inĩ mao ma kũhingũra borders nĩgetha andũ maingĩhe rĩ kana nĩgetha mahote gwĩka maũndũ marĩa marendaga gwĩka ta thirikari rĩ nĩho tuona macibũ makĩabductwo remember when chief wakĩo nĩtũraigire nginya there was a time an MCA ngari yake ĩrahũrirwo rithathi na mĩeno o ĩyo MCA ũrarĩ wa Jubilee ngwĩre atĩrĩrĩ President Ruto nĩ atuĩkire mũndũ wa gwĩkaga maũndũ for popularism akaga kũroraga maũndũ with the actual part of it akaga kũroraga maũndũ na a broader picture tondũ nĩ angĩambire orie Uhuru atĩrĩrĩ because the constitution is very clear president ũrĩa wĩho no a consult ũcio ũngĩ mamenye ũrĩa mangĩthi na angĩhota gwĩka maũndũ thaa ici nĩ angĩoririe Uhuru atĩrĩrĩ we wacihingĩte nĩkĩ na wahinga rĩ twathire hathara muno kana tugithie faida muno because aikorwo wahinga aria marekaga thoko hau ni mathi hathara ri hathara yao ine wa economy ri ne bilioni cigana ne bilioni 1 kana ne ngiri 500 mioyo iria wa save wahinga border ri ne igana abductions iria wa prevent iria urahingite border ri ne cigana then you can vary and see kuheana mioyo ya andu nikuo kwa fata kana thoko cithi na mbere okay fair enough haya ugatenda tabatikire no takiria he undu kwenda kuongerera ni ona ti undu munene kwenda kuongerera ngwendaga thirikari ituike responsible okay na andu othe a bururi o hari uri ukaigua we save na nie uri ndireciria ri mihake yo yahinguragwo ni undu wa guka kuongerera kura guku andu moi ibande iria itagirire tundu thirikari ino ikaga opposite yoria Uhuru ekaga Uhuru ni agabarabara mathiakaga ahinga boda makahinga yani ni mugerekanio uria warire ciura matina na ni utete mahinda mao tu makora kahundu Uhuru igite makeheria makora kahundu Uhuru ekite makeheria ni mekwenda magia na agenda yao na agenda iria Kenya number 1 agenda ni kuriha pending bills na kumenya uhoro wa githomo na kumenya uhoro wa ugima wa mwiri kindu kiria least qualified
thirikari ĩno ĩconcentrate nĩ gwaka nyũmba na njugaga nene acio thirikari maurũre Nairobi moke gwitũ Limuru mathi kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mũndũ ũkomaga nja ĩyo ndĩarĩ priority ya Kenya nĩ kwĩhe irio ũũ nĩ bũrũri wa ngirigaca nĩ bũrũri wa ũrĩmi andũ macoke thirikari ĩgĩe na program tere yarĩ ya Ngarana Kuraru na head president yagira wĩra oigire thutha wa Ngarana thutha wa mĩeri 3 oiga 3 ĩna 6 ndakĩragia hau nĩ ngeka ũndũ mũna na gũtirĩ ona ũmwe ũndũ hingaga rĩngĩ andũ arĩa marathana na president arĩa mamũrigicĩirie na arĩa mamũtaraga nĩ mamũhĩtĩirie mũno nĩ kũmwĩra he maũndũ marekĩka na nĩ ũrona rĩu ona thirikari ĩyo yenyewe thĩiniĩ ĩrarĩ na speaker akaria minister wĩtagwo Mũturia akaria Kinya Kimani wa Icũng'wa akaria makoiga SHA ndĩraruta wĩra president nĩ ekwenda ethe andũ maramwĩra ma nĩ wega mũno thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gichini wa Mungai na mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Kahiga tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ na ndĩna thĩna tondũ andũ aya erĩ me mwena ũmwe na rĩu koguo hatirĩ mũndũ wa thirikari ũrahota gũcokia ciũria wĩko hena mũndũ wa thirikari ũngĩhota kũnyandĩkĩra gũcokia ciũria icio no tũthome ndũmĩrĩri yaku tondũ nĩtwagĩrĩirwo kũhe mũndũ othe kanya nĩgetha onake ahote gũgĩcokia ũguo gwakĩrwo tũgũcokereria thutha wake gatarĩ kũraya ũngĩtũma kĩũria gĩaku harĩa kũgerera YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩgũkorwo ngĩthoma kĩũria gĩaku na tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũrĩ tũkĩroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri wĩikaire neno nĩ ũrĩa ũheaga mũndũ kanya eyarie tondũ we mwananchi wa kawaida nĩ ũraigua nĩ umĩtwo mũgamba nĩkĩo tũramũrehera andũ ta aya mararepresent rĩngĩ ũrĩa mũrenda kũigua kana ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩona bũrũri no ndĩreciria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gichini bũrũri wa Kenya kuma rĩrĩa deputy president yahagũrirwo nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno maretwo political temperatures nĩ ndĩrĩ kwamba kũigua we your general view kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua yahagũrirwo nĩ tũraria ũhoro wa mĩeri 3 mĩeri 4 wonete kũhanĩte atĩa kĩũteti bũrũri-inĩ na kĩũtonga wa bũrũri niĩ ũhoro ũcio wa kuma rĩrĩa deputy president impeachirwo warũmĩrĩra watho tũu nĩwathire magoti-inĩ no he appeal ekire na nĩ pending nĩ hĩndĩ ĩranjia twagĩrĩirwo kũ-move on bũrũri wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere tũtiagĩrĩirwo twacokwo harĩa twarĩ atĩ Uhuru nĩ arĩraga akoiga nĩ atigirwo akĩruta wĩra tondũ nĩ kwanjirio siasa mũtino ũrĩa andũ a Mount Kenya menaguo for the last 7 years na mĩaka ĩngĩ 3 ĩroka megũkorwo me siasa-inĩ na mũtino ũrĩa twagĩire ithuĩ andũ a Mount Kenya tũthiaga gũikia kura for the last 20 years wathiĩ kũ ndathi kũingata Raila wathiĩ kũ ndathi kũingata Raila tũkerwo tumĩre ta thuraku tũkerwo tũkire tene tũkaingate Raila ti leadership tũretha ta rĩu rĩ thirikari ĩno ĩkuo kare ya Ruto ĩna ma minister kenda Mount Kenya ĩna ma PS more than kenda Mount Kenya ĩna nene ya parastato Mount Kenya ĩna pasodas Mount Kenya no andũ maroiga ithuĩ tũtiramenda ona ndigũtirĩ kwahanĩka ũguo rĩngĩ atĩ andũ nĩ mahetwo aruti a wĩra nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo no makoiga ithuĩ tũtirenda positively ngama support na njĩra ĩno maroiga atĩrĩrĩ kuma rĩu tũgũcoka gũthurana na kĩrĩa ũrarehere andũ acio ti atĩ na hau kabere atĩ Njoroge woka wahe andũ mbeca ũgacoka ũgathiĩ andũ nĩ maracenjia we wathiĩ nduka-inĩ rĩ wagũra mũtu cukari cumbĩ iria ciothe wekĩra harĩa ũkĩrĩa kacia rĩ ndũmũragia mũtu ũyũ rĩ ũthondeketwo nũ cukari ũyũ rĩ ũthondeketwo nũ tondũ ũrenda service andũ a Mount Kenya mahota kuona kũgera njĩra ĩngĩ mone he handũ tũhĩtagia siasa icio cirokire na impeachment ya Gachagua rĩ nĩ gũtũcokia thutha mũno na mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgamia ũhoro ũyũ wothe rĩ nĩ baba angehera gũkũ athurwo EU nĩ gũthurwo by the way tũgũthurwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩthurwo ũru no woneke kũigĩrĩra gĩũthi ndũngĩrĩa mbarathi ũtaigĩrĩire ndũngiuga ndegũthurwo na nĩ arũgamaga
ndũngĩruta ciugo kanua twagĩrĩirwo tũrĩ Kenyans tũmũhoere uria Joseph oheire brother ciake irio. Ndiona Njeri taretekana na mĩario yaku ya support baba korone arikia kura ya baba kulingana na nginya aratheka ndirona tagi na ni ucio ti thina wakwa ucio ti thina wakwa mundu athia mukawa umwagetie irio nyingi na uria ukitu irio tuni no ndungithekererwo wina irio nyingi tondu wi ngaragu yake nie ndoiga proposal yakwa ya kurehe thayu tuhere siasa-ini no baba angiona giti kia AU tondu inegene riri rina andu aya ngiri no rithire matingĩtigwo makĩhũra thirikari na andu a Mount Kenya meuria atiriri twahũra thirikari tondu ndirarehe service iria yagĩrĩire tondu wathie counties iria ingĩ for example njuge ndi wa ODM kũu gũthuragwo na quality Mount Kenya tuthuraga na kĩ ate Mount Kenya tuthuraga na kĩ tuthuraga na riri na Njeri uria arendia mboga ati mutumia uria tura haria twendagĩria mboga ona tutikumwetia maratathi tukumweta wa maturamu ithu tutire quality ya leadership ona hateni na niguo tuturaga tuikite miaka 20 ona mundu rokire gutuna ni Kibaki tondu he maundu ekaga matari na maundu macio na Kibaki ne ndosiro muno ne ODM twarie mahari eri muno ari candidate wa Nyanza Kibaki ndari candidate witu Uhuru ndio wari candidate wa Mount Kenya na niguo Kibaki succeedire tu ni acokaniririe bururi hamwe no Nyandarua mwathi muthure Kagege gatura ku ndunyu ati nganie mbeca ati niwe tuguthura na ndai na quality cia leadership ni tukwendwo Mount Kenya turanagia atiriri tukagia panel tukuria giti kia Ruiru turenda kunengere Njoroge wa Githĩnji no ndinoiga uguo njui Njoroge wa Githĩnji family yake hana atia Njoroge wa Githĩnji ni akite nyumba ya guikara Njoroge wa Githĩnji wira wake hana atia icio nicio quality cia leadership is a calling ogo ni calling iri MP ni atigae kuhuthira million 20 nigetha onegiti tondu ni calling the replies tareketuka kwi Gen Z ni ucio ni muonere wa andu a miaka yanyu kwina mionere ya miaka itu na kwina mionere ya miaka ya Gen Z urona bururi uhana tiake in terms of leaders era twi nao na in future no atana cokia Njeri ngwire atiriri maundu ma menda Gen Z ti hindi majia no menye matura mekuo we ni gicagi utathiaga kamukao karia karugagwo mandathiri mari oho tuturite tuciaritwo gwitu tugakorwo turi anana na aciari ni eri koguo democracy ya Gen Z ti hindi yoka turai nake muthenya ungi no ihura roiga atiriri ati ni mararugamiria ndani ndiamwira ni murekire wega no tinyua mbere Wangari wa Maathai arugamirie Uhuru Park yari vale ngenda kugerera kuria National Park imwe ikambaine ati nigetha mweno nyamu cirigikira barabara atia maundu maya mwina muri mumenye ni manyu mumenye ya Orengo mumenye ya Raila mumenye ya Mathakarua makirwira wiathi mari Gen Z na nio marehete maundu mariku ndaiguire mwiritu wetu wa Njaro igatiriri ati ni mana dismiss ya Raila ni mara mateanirio horo ucio matingi mateaniria mundu agimarari ni aheaga ithe gitio mundu agimarari ni aheaga gukawe gitio koguo Gen Z ona makenda gwathanari ni mekwenda advice kuma kuri andu aku yarago ni ehaha aria Njeri ya cokie aria sema ikutoke mbere murona atia bururi in terms of leaders era tuna Mount Kenya na aria turorete in future niki turabatara in terms of Mount Kenya leadership nie data Gen Z na data mwikari wa Nyandarua ngijuria ri we have the worst for 13th parliament nie ndona bunge emenete andu ao ta abunge ya twena agituro kia Mount Kenya why so because for one akenya ni makwira wa mbere ri katiba yubigete atiriri uheagwo mandate ni mundu gwitwo mwikia wa kura koguo munene waku wa mbere ni mwikia wa kura munene waku wa keriri ni kiama kiria gia gutumire thini kana wathire na kiama ri kiama ni kio munene waku wa keri
hatiri handu constitution yugite ati munene waku wa mbere ni president no abunge atwe na thini wa gituro kia Mount Kenya matuire munene wao wa mbere ni president munene wao wa keri ni kiama munene ucio ngiri witagwo wa Njikuri ucio ti munene wao ucio ni mundu wagio ni gukira wira wake no kwirorera maundu uria marathi na mbere na ndari na uge ngwire atiriri okorwo he andu maranegenire uhoro wa SHIF ni mbeu njithi na ona gituro kia Mount Kenya nikianegenia Kenya mbejoke hanini na niwega tukorwo twi factual shi hariwe thina wayo niki wa mbere ni shi hari ni ri wa mbere ni tondu ni ndirarora ngona atiriri ndathie thibitari ri insurance ndirari hatori marauga it has teething problems tarwe ni registered sha kana she whatever it is deregistered okay but I have listened and I have seen people first of all ni demuruto wa cukuru chances are jaigo ni gukorwo muciari wakwa akiregister tondu NHIF ndona gatiriri muciari register NHIF ri ni aheagwo andu aria mangi benefit na nyamu ino right and SHIF rero kireri first of all ratutari tura register besha iria cia huthirwo kuma NHIF to the hari SHIF we are talking over 100 million no anyita besha iria cia huthirwo guce no she need 100 billion 100 billion ire gucenjia NHIF ni N H and F kuruta N etuike S ya to cost 100 billion no anyita yes need data mudo thomete because I'm an intellectual if you ask me why do you have to change something and you can upgrade whatever you have currently no anyita NHIF ri ko ni ra injectiro 100 billion ri igirathire to a new level more advanced more detailed na nigira korirwo ere system ira run in a better way gukira SHIF no thirikari aratuiria atitiriri marirehaga everything new thirikana atiriri ithuete tiri na ria me thirikari niri there is what you call tenders tariu he kambuni irarihirwo system weyo na mbeca icio ri hau hari 100 billion ri he mbeca cia system body rera ikarire thi warora maundu macio mothe ri the government did it for their own benefit era mara benefitaga in terms of this new system 100 billion nicio wahuthira kugarura kuma NHIF ginya SHIF I would expect data mundu thomete atiriri wahuthira 100 billion kugarura system ri igiuka it is a perfect model over 80% ndegwa gatiriri na ni kuigua because ni ndimwandiko wa mohoro ati ina primary health care ina emergency na ina chronic illness the improvement kuligana na NHIF yakoragwo it's an improvement sikatai but why would you bring us a half baked system okay no ami upgrade na maundu magi meru but why would you bring us a half baked system after spending 100 billion okay fair enough point home haya ona ngwenda gucoka hau yes juge thirikari eno ungiruge thirikari ire ikuuri ihana muruthi ihana hithi ihana ki thirikari ire ikuuri ni retha crisis ati hau niho haha crisis ino ri niho tukuonera mbeca okay uguo maragayania sana ciothe ri o watonya thibitari wina irihi in simpler terms yuga thirikari ino ri thirikari ino ihana mwene mukawa no iguo ne yagayania uri ukaga rucini ukaria mandathi mana na cai o karaji ukaria ngima na mboco o kahwaini thirikari ino iraturu na crisis ati haria muona hena thina ri hani o hena ho na mbeca mahana mwene mukawa no ndangenda ngihuna haya niturikie tondu hekire ndero ndimurie tauria athuri acio na mutumia ucio wi ku studio atiriri guo ndero Rigathi Gachagwa's factor in Mount Kenya politics na national politics nyajetie go first newe haya go first Auria the factor ya Mount ya Rigathi Gachagua in shaping the political future ya Mount Kenya nyabe njugi atiriri nikiuria kiega kiwaroria na uhoro uri wa mari nyambiririe na kuga riria impeachment ya Rigathi okire ri I was among the few young people and who came on media na tukiuga impeachment was not a priority tondu wariri mundu gwitwo Githinji yes riria kurari na maundu ma abductions ri Senator Wanyandarua arandikiire Senate marua arami request
abunge maume holiday moke mariririe gitumi kia abductions cikorwo cie nyingi ũũ nĩ wanyita senator speaker wa Senate arauga atiriri utingihoteka no hindi ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua mayanga imararaga nginya thaa 5 cia ũtukũ government printer yatorutagira back to back letters ni ahagurwo anga no ra prepare so government was working at midnight during an impeachment of mundu umwe no abductions na meriria tuona within the festive season tuori uhoro wao ri matingiuma holiday kirega kwa kimariri what is the future ya Gachagua ko shape Mount Kenya region politics that is where I was heading to by saying impeachment ya Rigathi wa Gachagua ri niratuhingurire maitho in a different way turaria raiza terere bururi uyu ri thirikari ino ya Ruto ri ina priority imwe solving the political problems political crisis cia Kenya ri cisolvagwo na ihenya gukira uria maundu fundamental ma bururi uyu masolvagwo impeachment ya Rigathi rero kire ri ndina nina mweri mugima ni mariki horo wa impeachment no crisis cia SHIF cia funding model cia overtaxation cia pay slip cia mathina maria mangi mothe twina mota andu a Kenya ri matire marasolvwo nginya nao I was to go on the factor of Rigathi Gachagua na cia kwiguthira ni kionda ukoro specific in terms of Rigathi Gachagua ni njui uguo araumirire na arauga we arenda kurehe kikirima hamwe ri nigo go shape a new narrative tondu twamenya atiriri gutuma andu bunge ri beyond education beyond their responsibilities in parliament ithuĩ ta rũrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtũma andũ kũngĩgathio bunge rĩngĩ 14th parliament na kana senate nĩ tũgatwara andũ mangĩhota kũrũgama na rũrĩrĩ andũ mangĩhota kuririkana ati ithuĩ beyond everything else our region is Mount Kenya region so for me the Rigathi factor is an eye opener to everybody and we are appreciating whatever he's doing and uria ni ngiuga ni ati o agithinaga na mbere na maundu macio arauga na maundu maria kiama yake kirenda guthondeka nie ndita mundu wa kirima he maundu maingi muno ni atuma nyone mubunge wakwa in a very different perspective from the way I had known them when they were going to parliament na next time tugicagwa na ri we will add another factor a person who can stand up for their own people Mr. Gichini ni ngucokia na njira ni njuge atiriri factor ya Rigathi wa Gachagua is neither here nor there it's your point tondu Rigathi ni kurutwo ararutirwo ndendaga kuma ndendaga ona he athire kanitha akira president rora ngoro yaku ndaguthaitha unjohere na ndigacokera na family yakwa ni yakuhoya utuohere ngori atiriri nuyu ungihoya muhera wa gucoka kwa ngoma Gachagua roiga atiriri ati president no ajiraga njuge maundu mamwe ni Gichini ngeuria atiriri thaa ici ri nuramwira uguo aroiga you have a point na reke ngwire ino itagwo impeachment rebellion murutire wa Gachagua niguo aturire andu Njeri arenda atwire atiriri koguo korwo Gachagua akoima thutha wa miaka ena ri na kuria maundu ni mathukire ri kana no ni angiraria ni ngiurio ri no nyende Rigathi a concentrate na maundu mangi tiga ma kiama twina 38 political parties na kiongererengi na tuajie campaign aroiga Sunday niguo agatangatha koguo mandiri andu othe mauti Kenya marerwo ha hena kiama kieru tutiratheithiko na hanini ni tungiahe o thirikari ino ihori ithu tumenyerete guikia kura thutha wa miaka 5 tureke gakinya mageka campaign hindi iyo nikio raigua twina thutha muno na githomo twina thutha muno na mathibitari tondu agenda ya thirikari ndiraiguo ni andu tondu uguo Gachagua araria for the last 2 weeks gutire agenda ya mbio na mwenge hinga what do you expect akaiga mweri Sunday tondu ndona ni kiama arenda kurehe kingi tondu uria mekire Mount Kenya gutire mundu uthuritwo wathurirwo ona umwe ni baadhi ya Ruto yokire itagwo UDA ikimakuo othe irathi na guku mutito wa ndei marerwo moime na aria mena mbeca muhuko marerwo moime menjaga ngari yo ikirwo maguru ni Raila
na ikirwo maguta ni Raila maratigwo menja iyo niyo bitterness ndukwenda ta gwakorwo ninge na kindu ta kigegecokera 2027 kia riri ninge goka mundu ungi nake igiatirira oke na bathi yake ithuothe twiro tuingire very good ucio niguo mutino uria wina Gachagua ndagatutware kundu agoka kwirira ithuĩ twina ciama citu to build on that na ngirikiriria njuge atiriri mutha riria agirire mathani kirima-inĩ ri agicoka ni akorire andu ni mariganirwo niwe makiamba makiriganirwo ni Ngai magikũra Ngai cia mihianano for this moment yes tweherie uhoro wa Ngai cia muhianano tucoke he Ngai na muthenya uria former president Uhuru agaikara hau na rigathi aikare haha mageithanie mauti Kenya ino itu no muhaka igathi uria twendaga hendu kwenda kuga ngwenda kuga kamera kama gorite kiuria mundu gwitwo Gichini ni wa ODM kiu ni kiama kia Githumo ndimwire atitiriri rigathi wa Gachagua ena freedom yake ya constitution guthondeka kiama na ithuĩ aria turamurumia to ni ndimwe na wa kiama kiu kienda uka kieruri agikorwo ni constitution right yako gukorwo ndi kiama-ini kia rigathire kuria agaturoria na kuria tondu tu uraturoria ni mawoni ma andu ta ithuĩ na aria angi ararogota agathikiriria ageka summary na njire andu akiri matiriri uhoro uri wa mani ati angikorwo ni tugucokaniririo tondu mahitia maria UDA yekire ni guthie na ngari ene uhiki nwanyita uria rigathi ici arenda gwika ri ni guturehera ngari njeru iria andu makuingira maria andu akirima tana metua national party ri ikorwo ina sense of belonging uria ODM ri belonging yao ni mundu wa kirima utari Mount Kenya ageka atia mundu wa uria ni mukirima no ndaikaraga Mount Kenya kiama kiu ri kuria agakorwo kana agakorwo Githumo kana kuria kungiri no wonete mundu gwitwo rigathi ageta Mulembe Nation magaikara thi there will be a coalition thank you akamau nikenda nikuigeto ndaigeto ni maseranjira masenjeri Njeri wananiambia wakati wangu umeisha no ndingigutiga hota utoritie kana kaundu bikio gorio mundu kiuria giake very good na macokie na 30 seconds Njeri wa Kahiga yes ODM ni kiama gia Githumo uramaanisha ati ukiuga uguo ndauga atiriri ODM party leader wao ni Raila Amolo Odinga na kabiria nene biu thini wa ODM ri muno makiria ri ni andu amwe no ria thini wa kirima ri ni andu nini muno macagura igithie kwa registrar wa ciama cia Ũteti ri kwandikithitio ODM ni kiama gia Githumo acha but in the political kiama gia Githumo niki ndageta kiama gia Githumo tondu wa riri in the political there is what is in the documentation that is factual but there is what we call politics when campaigns ya Kenya era Gichini oke gwitwo Nyandarua rugame na ODM na ni hindi ya 2027 rugame gitikia women rep na kiama kia Mount Kenya then you will understand muonere wa jiko wa kawaida in terms of party ndeciragia Gen Z material kapira no uria waria ndaigwa tawe no kabira acha die no kabira no o mundu ri Ngai atumbete o mundu ni njaria Gikuyu mujaru ari ekinjaruo tondu meciria-ini ma Ngai ri ari na reason so beyond me being a Gen Z ndingiriga no ndi mugiko tondu ona Gikuyu ucio ni ngeko hitire na wika na Ugikuyu indo ciothe iria murutaga Gikuyu-ini ri ni nyu muriaga ciothe acha ni muraga biashara na andu ari angi exactly ni muceraga ni mugurite indo kwa andu ari angi ni tugurite no at the end of the day wacoka kumamena niki ndiramamena ndirauga atiriri nyumba itu ri ni ndi Mugikuyu no ndathi metha-ini ya arutwo ri ndi Njeri wa Kahiga but beyond that ndacoka gwitũ Nyandarua ni ndi Mugikuyu no mwihote muri Agikuyu a Nyandarua tutingihota thank you Gichini wauga Gachagua factor is neither here nor there niki ndoiga uguo tondu riri nie ndina miaka 62 na turutete ma president matatu nie ni nditeithitie tutirenda Mugikuyu agetha giti na angikorwo leadership ino ya thirikari ino ni njururi tutikenda presidential candidate na tutikenda running mate ithuĩ tugucoka kuwa hakura tukoha twina kiama gitu tugathi nakio tukoiga atiriri niguo twatwarira Kamau haya mwina kiama kianyu kiria hi kiremetwo nikio goka kiama kingi muthenya wa kiumia nikuhotwo twahotirwo ciama cirio kuo nyumba yo ira mundu ti gwaka he bata wa kugia na kiama kingi aca ciama iria ciikuo we build on that na tondu munjitire hathatha ure siasa at the moment maundu maria Uhuru atwirite ri ari ukakurora mitiri tukaririra kioro ri ni tugonete ciama ici ciekuo ri hanini tu njoroge ciama ici ciekuo ri na Gichini we wikiama ri ni itethetie Mukenya
kana nĩ kũhinyĩrĩrĩka mũkenya hinyĩrĩrĩkĩte ciama icio ciĩkuo nĩgetha mũhũre kĩama kĩerũ kĩroka nĩ kũnyihĩrĩria tũtikuga in totality no njuge atĩrĩrĩ tũngĩ out kĩama kĩa DP rĩ kana nakirĩ ĩrĩa arũgamire na Kibaki rĩ agĩsupportwo nĩ Raila na andũ othe rĩ rĩrĩa agĩire accident rĩ noguo twagĩire na waragania na tũkĩona maendeleo kama nĩ ũguo nĩ ndũkũria kĩrĩa kĩngĩ mathaa makwa nĩ mathira ona ndikũmũhe kanya ga kuga ũhoro mũndũ athiĩ kũrĩa aima acoke wega kũrĩa aima na mũrĩa mahinda mega tũkũmwĩta rĩngĩ na tũcarie nginya rĩrĩ Kĩama kĩa ndandũku ati mweka atia twarugũria kĩama na Rigathi Sandĩrĩ nĩngenda tũcoke haha nĩgetha rĩu ũyũ wa ODM ndĩmũrute ODM kĩrarugũrio na Mwangi wake njũrie nakĩo Kĩnyanjui wa Naikuru nakĩo ciama ngĩrĩ thaithi kwanja Sandĩrĩ nĩ mwahe Ngai nĩ mwaima Ngai gĩtĩo akĩrenda inyanya tukamba gũthikania na gũtirĩ ndũgegwĩka gĩtigũ tũcereka mau mũndũ ũrũgamĩte nĩ ugaga ũhoro mathaa nĩ mathiru mwĩrore rĩ tita gũkũ kuma